Kuhata thĩinĩ wa kiama kia Jubilee niwe koretwo ĩrĩ mĩhang'o ya oro mũthenya kuria mutongoria thutha wa ũrĩa ũngĩ na mũno makĩria arĩa makoragwo kambi-ini ya munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto makoretwo magĩkora rungu rwa kĩhato gĩkĩ. That's why we have a new whip. It's his business, the work of the whip. Muthenya wa ira ũrarĩ wa kuhamurithia kwa Benjamin Washiali ta mũhũri mũcari mbunge-ini ĩno marĩ na munini wake Cecily Mbarire, naguo ũmũthĩ mĩhang'o ya kuhura Aden Duale madaraka ta mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ya gĩbũrũri ĩkĩhũrwo cabi. The party has also resolved that it has confidence in the office of the leader of majority. Kuruta Duale gĩturwa-inĩ gĩkĩ kũrendekana thaini cia mbunge 87 na ũkinyiria rĩu thaini iria cionganĩtio nĩ ireketie gũkĩra namba ĩno na mĩhang'o ya kũngania makĩria no ĩrathiĩ na mbere. Ũkĩrĩkana mĩhang'o ya kũmũruta ĩrĩ na kĩrathimo kĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũrĩa niwe mũtongoria wa kiama kia Jubilee. Every member of our coalition and our party has the capacity, the qualification and the experience to become the leader of majority, to become the deputy leader of majority, to become the majority whip and the deputy whip. Mihang'o ya kũnganithia thaini ciĩgũtongoragio nĩ mũmbunge wa Kieni Kanini Kega na mũmbunge wa Nandi Hills Alfred Ketera arĩa mũthenya wa ũmũthĩ matinda mĩhang'o-inĩ ya kũha mbunge kũnyita mbaru kuhamurithio kwa Duale, ona gũtuĩka amwe ya mbunge ya Jubilee nĩ monekete kũregana na mĩhang'o ĩno, ũmwe wao arĩ mũmbunge wa Nyeri Town Ngũnjiri wa Mbogo. Na thutha wa ithanwa rĩa Jubilee kũgwĩra arĩa mararĩ ũtongoria-inĩ wa mbunge nene ya gĩbũrũri, rĩu ithanwa rĩrĩ rĩtirĩ raigwo thĩ rĩu wa mbunge 16 a kĩama gĩkĩ na arĩa makoyaga rwĩmbo rwa Ruto magĩkora kigeri-ini gĩa guikio nja kuma kamĩtĩ-inĩ ngũrani cia mbunge. Amwe yao arĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa ũrĩa ũkoragwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti, mũmbunge wa Gatondo ya mũhuro ũrĩa ũkoragwo arĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kuhura mbunge-inĩ ya bũrũri William Cheptumo ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya watho, ũndũ ũmwe na mũnini wake ũrĩa nĩ mũmbunge wa Kandara Alice Wahome, mũmbunge wa Machakos Town Victor Munyaka ũrĩa ũkoragwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mathako, gatagatĩ kangĩ othe ya makĩothiko 7 meyarie kana mamijio nja. Kũrerĩkana thĩinĩ wa mũcemanio wa mũthenya wa ira wa kiama kia Jubilee thingira-inĩ wa iregi, mũtongoria wa bũrũri nĩ ararutire mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa makoretwo makĩmũkararia akiuga kuma rĩu gũthiĩ na mbere ndĩkũmaunĩra ritho rĩngĩ.